Ũyũ wa Kasipul. Nĩwonire gũtirĩ mũndũ wĩna tha na gĩkuũ kĩu. Ona hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩwonire maũndũ matũngirio mheshimiwa MP wa gũkũ Beatrice Elachi. Yes. Ĩtagwo gũkũ nĩkuo nĩ Nĩ gĩcigo gũkũ. gĩake. Yes. Nĩwonire ũrĩa arumirwo nenda-inĩ, andũ matirĩ na tha tondũ hĩndĩ ya Gen Z nake nĩaugĩte mũndũ ũtaiganĩire na Kenya tha Athame. athame. Haya, nĩũronire hĩndĩ ĩngĩ ngari ĩrĩga kũgũtha mbũri haha barabara ĩno ya maĩ mahiũ Narok. Nĩwonire marũrũ marĩa maitĩkire barabara. Andũ makĩhũrana nginya mũthigari ũmwe agĩtinio guoko. Nĩũronire maũndũ mararĩ na gũkũ Ang'ata Barikoi na gũkũ Narok. Andũ makĩgucanĩria mũgũnda nginya thigari ikahũrwo mũcare ũregagĩre gũtũ. Rĩu reke ngwĩre. Tũtithiĩte wega. Ũcoke rĩu kĩratũ gĩkĩ. Ũcoke njuganĩrĩrio iria ikoretwo kuo. I think no nginya tũikare thĩ. Twĩyũrie kana twĩ gacĩra-inĩ karĩa kagĩrĩire. Tondũ kũringana na niĩ na ndirĩ mũũgĩ mũno, no ningĩ ndirĩ mũkĩgu mũno. Tũtithiĩte wega. Macemanio-inĩ ma njĩra. No nginya tũcoke. Na ndũĩ mũndũ acokaga macemanio-inĩ ma njĩra nĩkĩ? Tondũ hau nĩho ũrĩire. Ũthiĩ ũgethe bearing. Ũgacoke ho nĩgetha uge atĩrĩrĩ, na rĩu wĩ sure tondũ ĩno nĩ ũkũgerete rĩ, rĩu ũngĩcoka ĩno, rĩu wĩ right. Tondũ toguo hau nĩaratarĩria rĩ, marakara macio ma gũkorwo atĩ ona wona ũru nyokabi ngauga nĩ hega rĩ, tũtiakinyĩte handũ hau. Ona mũndũ arĩ gũkuona rĩ, arĩ mũru atĩa rĩ, Nĩtũcakayaga nĩ twageragia nake. gũcakaya, tondũ we nĩarĩkĩtie gũthiĩ rĩ, family ĩyo ĩracakaya tũgatua ti o njũru, ũguo twarie o wega, tondũ mũndũ ũcio nĩarĩkĩtie gũthira. Rĩu tũtirĩ na ihinda rĩa kwaria wega, twĩna ihinda rĩa kwĩĩka ũru. Na nĩho njugire atĩrĩrĩ, nĩ twĩririkanie ithuothe o hĩndĩ o hĩndĩ, twĩririkanie atĩ bũrũri ũyũ nĩ ũmwe, na kabũrũri gaka gatirĩ kabũrũri kangĩ tũngĩthiĩ. Na ũndũ ũrĩa mũnene biũ atĩ gĩturwa gĩa ũthamaki, na nĩ njugaga haha ũguo, andũ makaigua ta ndĩrauga ũru. Gĩturwa gĩa ũthamaki kĩa bũrũri ũyũ rĩ, ti kĩa William Ruto, ona ti kĩa arĩa manakorwo ho, nĩ gitũ ithuothe, na gũtirĩ mũndũ ũtangĩthurwo. Othe ũkinyĩtie mĩaka 18 ũngĩikia kura, wĩna kĩbandĩ. Atonye kũrĩ mũingĩ, awĩre atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndoka hei kura, andũ no mamũhe kura na gĩikarĩrwo. Nĩ twagĩrĩirwo gũkĩgitĩra na ũiru wa mũthemba mũna, nĩgetha ũrĩa ũikaire kuo rĩ, tũkamũhe gĩtĩo, tũkĩmenyaga nĩ wobici. Na njuga gũtimanakanagia nũ wĩ wobici, ta atĩ wobici ĩkuo. Ĩheo gĩtĩo. Na ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, President Ruto na atongoria arĩa me thirikari-inĩ rĩ, matiaingĩrire hau na gĩthũri. Maikĩirio kura. Na maikĩirio kura nĩ niĩ nawe na ũrĩa ũngĩ, twĩ sober. Ũguo tũngĩenda kũmaruta, ĩ tondũ mũthenya ũmwe no tũmarute. Tũtikũmaruta na njĩra ya kũmaikĩria kĩratũ, tũtikũmaruta na njĩra ya kũgera na ngero, tũkũmaruta na njĩra ya kura. Gĩthurano-inĩ, na ũndũ ũrĩa mwega, ti ta hĩndĩ ĩrĩa twetagĩrĩra hĩndĩ hau kabere ECK yuge gĩthurano nĩ mũthenya mũna. Ona nĩ Moi waugaga. Ona nĩ Moi waugaga. Tũtatangatha ithuĩ. Na akabunja mbunge. No, nĩ kwagĩire watho. Thikũ ici Nĩ tũĩ. nginya mũthenya, nginya mathaa nĩ between mathaa ithaa rĩrĩ na rĩrĩ. Na mweri wa kanana. Mweri wa kanana. So, mũthenya ũcio rĩ, nĩ twetererei mũthenya ũcio. No tũtikagere gacĩra gaka tũgerete. Nĩ ma andũ nĩ arakaru tondũ ti kwega. Nao ateti nao nĩ mahũnĩte rĩu no gũgĩtwĩkĩra atĩ. Gũtũhe bera. Hũthĩra ciugo icio. Na gũta- twarirwo nĩ barothi wa Ngeretha, magĩtũtahĩkagĩra iratũ. Nona, rĩu hau nĩho matũkinyĩtie. No, na ithuĩ tũrĩ arakaru. No tondũ nĩ ithuĩ twamekĩrire hau rĩ, reke tũhorere. Tũĩ ndawa itũ nĩ mũthenya mũna. Mũthenya ũcio tũkamahenda. Ndawa. No, na nĩ tũgakorwo na araika Ceceni hakuhĩ nawe.